Uri mwega guku ni kwa riu ri ni tukwambiriria na ibuku ria umuthi, ibuku riria riandikitwo ni mundu witagwo Booker T Washington, ibuku riria riandikirwo mwaka wa 1901 na ni ibuku ritagwo Up From Slavery. Turi kurehagira gicunje o gicunje kia ibuku riri muthenya wa gatatu nginya riria tukarikia ibuku riri. Itikira tutwarane nawe thabari ino nginya turikiririe muico wa ibuku. Ni tukwambiriria na gicunje kia mbere kiria gitagwo Slave Among Slaves kana ngombo gatagati wa ngombo. Ndaciarirwo ndi ngombo mugunda-ini umwe mwena wa Franklin County kuria Virginia. Ndire na magacigirira karia ko ndaciarirwo, no ni ndikuyagira ati ni ndaciarirwo na ngekuira ndaciarirwo handu kwi hindi na tondu ndingiririkana mathaa kana muthenya wa guciarwo ri, ndirikanaga tu mugunda na ngombo na kuria ngombo ciakite tunyumba. Ndaciarirwo mathina-ini, mitangiko-ini na minyamariko-ini mingi muno, ti tondu athi aitu mari andu oru ta aria angi, no ni tondu uguo niguo kwari. Rugano kana hithi turi yakwa ndimiui, ndiui andu aitu tiga maitu. Ngikura ni ndaiguaga ati maitu ni ari mundurume na mundu muka a ithe umwe uria ni ithe wa maitu kana guka. Hindi iyo gutiari bata munene wa kuiga hithi turi na miikarire ya andu airu. Maitu na nie tuonirwo na tugithugurwo ni mwathi witu uria hari we uthuguri ucio wahanaga ta kugura ng'ombe kana mbarathi njeru. Gwa baba ona ndioi mundu nginya ritwa riake, no njuku ndaiguaga ati ari mugaceru migunda-ini iyo yari hakuhi na haria twari. O uria ari ndiaumire ndimui kana ngaigua ati ni atumanite kindu gia kundera, no ndimukuaga tondu uguo niguo kwari. Kanyumba gaitu kari kanini na gatiathiminditwo thi na gatiari ndirisha tiga tu turima twacio twatigitwo giberi o uguo tuingiragie riera na heho. Kanyumba kau kari ota turia tungi kuu mugunda-ini. Ninguririkana ati maitu arugaga utuku barigici agacoka gutukiria turie riria tukomire. Ndiui irio cioimaga ku, no anga hihi mugunda-ini wa mwathi witu. Ninjui amwe anyu mekuga ucio ni wici, na ona nie kungituika ni gukuhanika uguo muthenya wa umuthi, ingiukumithia na hinya muingi ngiugaga ucio ni wici, no ingiciria ihinda na gitumi gia cieko icio gutire mundu ungijiguithia ati maitu ari muici kana kaguaru. Njirega kwirwo ndaririe mithako iria ndathakaga ndi munyinyi ngimaka, gitumi ndioi ati andu ni magirirwo gukorwo na kahinda ga guthaka. Nie njui wira mathaa mothe, angikorwo ti gutaha mai ni guthie githii kana kuna ngo mutito-ini uria tweragwo wihurite mbiraru iria cioraga mbara-ini. Tukerwo mbiraru ici cingiacemanirie na kahii kairu ciagatinangagia matu na maniuru. Ithako ndiui tondu ingiacereirwo nja, ni ndanegenagio na ngahutahutio ni maitu. Thukuru ndathiaga ngakinya kihingo-ini, nguire kairitu ka mwathi witu mabuku, ngacokereria na mucii. Ni ndakenagio muno ni kuona andu magithie thukuru na ngeririria undu ucio muno. Ndonaga gukinya thukuru ngathome tari gukinya matu-ini kana kwa mweri. Umenyo wa ati twari ngombo na twahota kuona wiyathi wokire rucini rumwe, tukiritio ni maitu akienda tuhoere Lincoln na mbiraru ciake mahotane mbara-ini ya wiyathi. Ona umuthi nduraga ngegete uria ngombo ciamenyaga mohoro ma hinahi, mohoro ma mbara ciegie bururi na maria maturigiceirie matiacihitukaga, na matiari ngathiti kana mabuku ma kumamenyithia ndeto ciari cia mihuhu ya ma. Kampeini cia mbere cia Lincoln gwetha utongoria wa bururi, ndeto cia andu airu ciakinyanagirio na mihuhu na ngombo ciamenyaga maumirira ma mbara mbere ya nyakeru. Atwari a marua mangiatwarire meheaga mihang'o nginyagia maigue uria kurerwo marua-ini macio. Macoka magatengeria ndeto kuri ngombo, nacio ngombo igakinyagia uhoro ta kameme keru. Ndeto ikamenyeka ni ngombo mbere ya athani ao nyakeru. Twi ngombo ndiaumire nyonete tuikaire hamwe tukiria. Twariaga ta ngiti, kumathirira kenyu kamwe haha na karia kangi haria.
ndaneneha ngĩathwo thiage nyũmba nene kũmahurutĩra nyakerũ makĩria matigakĩgio nĩ ngi. Ngĩthikĩrĩria cia mbara, mabuku na mĩgũnda ngĩmahurutĩra. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga nĩ ndonire karĩgũ ka mwathi witũ na mũnyanyawe makĩrĩa mũthugwiti. Thuti na kwĩrirĩria cikĩnyingĩra mũno na ngĩhĩta atĩ ingĩkanyita mĩthugwiti yakwa. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩgĩkanditũhĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa. Kĩa mbere gwĩkĩra kĩratũ kĩarĩ na gĩtende kĩnoru kĩa mbaũ na ngothi nyũmũ mũno ya taĩri. Yatũmaga mũndũ ahane ta wa Nding'a kana wa Igoko. Nĩ ndacimenete mũno gũkĩra gũkũrwo igego. No gũkorwo ũreciria nĩ ndamenete Nyakairũ kumana na rũgano harĩa rwakinya. No itherero kũrĩa twarĩ ngombo, Nyakerũ aingĩ athuri matũraga mathiĩte mbara ya ũkombo. Mbara ya ũkombo yarĩ mbara ya irathĩro na ithũĩro. Kuona kana ithũĩro nĩ rĩgwĩtĩkĩria ngombo ciheo wĩyathi. Ndiathũire Nyakerũ, na toniĩ itamathũire. Ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe mwana wa mwathi witũ akuĩrĩire mbara-inĩ. Kĩeha kĩarĩ kĩingĩ kwĩ ngombo ta ũrĩa kĩehĩrĩirie kwĩ aciari a mwanake ũcio. Ũguo ti kuga nĩ twendete ũkombo, aca. Ndirĩ ndona ũkũrega wĩyathi kana kĩrimũ gĩa gwĩcokia ũkombo-inĩ. Ngaiguĩra tha bũrũri kana andũ arĩa macemanĩtie na mũtino mũnene wa rũrenda rwa ũkombo. Kana nĩ mũndũ mũirũ, kana nĩ Nyakerũ, othe gũtirĩ ũtendaga kũrĩra ũkombo. Rĩmwe ngiraga ngona atĩ mũndũ mũirũ nĩ ateithĩkĩire kuma ũkombo-inĩ, o ta ũrĩa anyarirĩkĩire ũkombo-inĩ. Tondũ wa Nyakerũ kwĩona ta athani, nĩ maremirwo kana makĩaga bata wa gũbundithia ciana ciao wĩra. Kuma twagĩa wĩyathi, ndirĩ ndona ciana cia mwathi wakwa ciambĩrĩirie iganda kana wonjoria o wothe. Ũũ nĩ ũndũ atĩ mwana wa mũndũ mũirũ na mũndũ mũirũ nĩo matigĩirwo wĩra wothe wa moko. Wĩra wothe wa moko wamenetwo mũno nĩ Nyakerũ. Monaga ũrĩ wĩra wa gĩko na wĩra matabatiĩ kũruta. Mũndũ mũirũ nake akorereirwo nĩ wĩyathi atoĩ mabuku ma ndari na ũhoro wa kwĩnyitĩra ng'ũndũ. Mũico mbara ĩgĩthira na mũthenya wa wĩyathi ũgĩkinya. Wĩyathi ũkĩrehe rĩera rĩerũ mũgũnda-inĩ. Thigari iria cioraga mbara cionekaga o mũthenya igĩcoka mĩciĩ. Andũ airũ makĩambĩrĩria kũhitha mathaga na indo cia goro tĩri-inĩ. Metereire wĩyathi ta ũrĩa ndeto cia nginyanĩrio cionanagia. Andũ airũ magĩkĩhotora kũinaga nyĩmbo ciao nginyagia ũtukũ barigici. Nyĩmbo nyingĩ ciao ciarĩ cia wĩyathi. Nyĩmbo moinaga nginya na hau gabere no makahenia Nyakerũ atĩ wĩyathi nyĩmbo-inĩ icio wonanagia thĩ ĩngĩ no ti muoyo-inĩ ũyũ. Ũtukũ wa gũkĩithia wa wĩyathi tũkĩmenyithio atĩ rũcinĩ nĩ kũrĩ ũndũ mũgeni ũgekĩka nyũmba-inĩ nene ya Nyakerũ. Tũtiakomire nĩ gũkena. Niĩ na ngombo ciothe mũgũnda-inĩ tũkĩroka kwa Nyakerũ. Kora maikaire wembea-inĩ wa nyũmba. Matiarĩ akenu hihi tondũ gũtirĩ ndigano hũthũ. Abithaa wa gĩthirikari akĩrũgama agĩtũthomera marũa ma wĩyathi. Kuma ũmũthĩ, wĩyathi nĩ woka. Kuma ũmũthĩ, Nyakerũ na Nyakairũ nĩ maiganana. Gũtirĩ mũndũ ũrĩgũraga ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩrutithagio wĩra wa hinya kĩa hinya. Wĩyathi ũthererete guothe bũrũri-inĩ. Tũkĩrwo nĩ maitũ atĩ ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa atũraga etereire na ahoyagĩra. Ena guoya mũingĩ atĩ ahota gũkua atawonete. Andũ makiugĩrĩria nĩ gũkena. Gũkĩgĩa kemi na ndũhiũ. Amwe makahũra tũmĩkebe. Arĩa angĩ maringithagia ndira. Rwĩmbo rũkĩnyita thing'a. Gĩkeno gĩgĩtherera itũra. No gĩkeno kĩarĩ gĩa kahinda kanini. Ũguũrio wa atĩ rĩu nĩo marĩbangaga mũtũrĩre-inĩ yao. Mĩtũrĩre ya ciana ciao ĩkĩmaingĩra hakiri-inĩ makĩng'otha. Mũrigo wa wĩyathi ũkĩambĩrĩria kũmaritũhĩra. Makĩhana ta njui yaingatwo ĩkehurĩrie. Makĩambia kwĩyũria mekũrĩa kĩ, megũikara kũ, mekũnyua kĩ, na ciana ciao ikũrora nakũ. Mũrigo wa wĩyathi. Andũ amwe akũrũ arĩa mamenyete Nyakerũ kwa kahinda kanene na mĩciĩ yao na ciana ciao meciria kũrĩa megũthiĩ makaga, na mamenya matirĩ hinya na matiũĩ mambie nakũ kana marore nakũ.
magecembia ũmwe kwa ũmwe marorete nyũmba nene ya Nyakeru, makahehanĩrĩre ũhoro wa rũciũ rwao. Na kĩu nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa mbere. Gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ nĩ tũgakũrehera mũthenya wa gatatũ. Nĩ thengiũ mũno.